Ũngĩcera matũũra-inĩ ngũrani ngũrani mwena wa Narok irathĩro, no wone ũrĩa aikari a mĩena ĩno mathĩnĩkaga mũno kũruta irio ciao kuma mĩgũnda-inĩ na gũtwara thoko, thengia wa gĩcigo gĩkĩ gũkorwo kĩrĩ kĩmwe kĩa iria irutaga irio nyingĩ iria itwaragwo mwena wa Nairobi. Thĩna mũnene ũrĩ wagi wa ndaraca nginyanĩru, ũndũ ũrĩa ũhotomagia mĩhang'o ya ũkui na njĩra nene. Kwa kweli kabisa tunashukuru mbunge, hii ni kazi kubwa. Hii daraja ikimalizika ni kama tumezaliwa tena upya. Hii daraja magari sisi anavukia watoto wetu, na hii daraja maji anavuka na imesaidia sisi kuenda kwa town. Maugĩte irio ciao ikoragwo igĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ na ingĩ igathũkĩra rĩrĩa maracitwara thoko, kuona barabara-inĩ ici gũtirarĩ ndaraca, ũndũ ũrahotomagia thabarĩ ciao. Sisi ni wakulima na wa mahindi, viazi na wakati mwingi tunahitaji marori. Sasa inakuwa na shida ya mileage sana, tunalipia watu wakivukisha na pikipiki kwa sababu ya ukosefu wa hiyo daraja. Mbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ken Kiroku na ũrĩa ũratwarĩte ene kandarathi arĩa maraka ndaraca ici augĩte rĩu aikari a mwena ũyũ nĩ mekũgunĩka nĩ kĩo kĩa ũrĩmi wao, kuona thirikari nĩ igĩrĩrĩkĩte na gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao. Kwa hizo madaraja zote ambazo tumetembea leo na zote ziko tayari, hizo pesa iko tayari, si eti tunaenda kuomba, iko tayari. Ni contractor tu akuja hapa na material zake na afanye kazi. Mũmbunge ũyũ oho nĩ orĩtie ateti aruna ake gwĩkĩrĩra ũruti wĩra handũ ha ũteti wa o mũthenya ũtarĩ kĩguni. Bu ya siku ambazo ziko tunaona siasa inataka kuchacha Kenya. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi kwa serikali, si watu wa kupiganisha watu. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ atĩ ndaraca ici ithano ikũhũthĩra mirioni 150 na nĩ igũkorwo irĩ ũteithio mũnene harĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok irathĩro, na ndaraca ici ciĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka kahinda ka mĩeri 6. Andũ a Inooro TV kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua.